Gitawang'ang'a wa mathu muithiegeni wa mbare ya njano Mwangi muciare ni maina kûrî wa thi niguo cio nituthiite na mbere na kwaria kirira giki ndiroiga nitumenanire muno na nituruire muno kanitha ni ruire muno na uhoro wa unduire naguo unduire ni uruire muno na kanitha ni hari na hihi mwihoko wa andu aya gutiga mbara ndirawona na ndurabatarania ndakorwo ndatariria ndoiga ati muthungu okire guku nigetha one gwa kuruta raw material ciake na one thoko ya maundu make one andu mangiruta wira wake riu ndagika eno tondu tutirakorwo na izu ithuothe turaingira ndege tugithia ruraya nigetha tukarutire andu acio no rita ri ni riega tondu turariho muthungu nigetha ahote gwika maundu maya mothe ri ekire atia kindu kia mbere kiria ambire agika ambire akihuthira githuri kiria muthungu ahuthirire ni guka toguo ndoiga agiuka agitaha migunda eno yothe arikia gutaha migunda eno yothe ri akigaira migunda arikia kugaya migunda eno gatagati-ini ka hindi wagayaga migunda ni agaire migunda emwe akimihe missionaries nigetha mundu uyu na nituthikagiririe nyimbo imwe uria ciugaga kai kuri muthungu na mufia ni tondu muthenya mundu atinda akihunjia no utukwa koya mucinga tondu anyitaga ongo ni migunda ta missionaries ino wi haha haitu missionaries iria hakuhi muno ni ya Kagwe kugwe Kagwe Girls kumanagia na hau riu no twaririe uhoro wa missionaries o iria ikuria mwena uria wa Thogoto koguo gutire handu he missionaries ona emwe magurite ni kunengerwo manengerirwo na micinga na those missionary centers cianengeranirwo na ni athungu magaire missionaries yao uguo hindi ya mokire nigetha uyu waruma nake ungi akahuha uyu atindia andu makiruta wira na hinya nake uyu ungi agoka akamahunjiria akamahe uhoro wa Ngai akimeraga uhoro wa Ngai akimeraga ni bururi wa nduma na koguo uguo niguo maitha maitu mokire magitukanirio na koguo kindu kiriekire ambire akihuthira mucinga agitutunya migunda arikia gututunya migunda agicoka migunda iyo atutunyire imwe akigaira missionaries acio magiaka thukuru nigetha thukuru ucio ri ukinye handu na nituguka turuthiririe thukuru ihuthikite atia ya gutukinyia haha turi ni njega muno tondu niwe ratuma unginyire hari ori no ni hari handu yahuthikire na ni wega tuhote guteithia andu aitu nigetha tutige gukira tugeciria ati unduire ni kurwora rwana na kanitha na tutige kuona tari kanitha irarwa tumenye no bara area ya muthungu giki no kigongona kiria kiarwagirwo ni maithe maitu no tondu ni mari na bata muno na migunda ri oni mari na bata muno na kugia na thirikari yao ri na ithuĩ no matutigeire turwirire kigongona mundu ungenagia muno witagwo Wakang'o wa munene ni aheanaga uhoro wa nyoni ya munyaka yarokeire ithe witu Gikuyu na makiaria uhoro wa rika ria murigaro wa Maduti ria regire gukinyukia ati no Ngai ukareka tukinyukie ungiruthiriria makinya maya nguthie ngiheanaga ni ukuona hatari nganja ati no Ngai ungireka tukinyukie ni tondu tukite tugwite mitaro ria yokire igitemagwo ni muthungu ikienjagwo no yo tukite tukinyukitie koguo ikinya ria mbere ambire agituhura na hinya agicoka wona athondeka missionaries icio ri akanyita ongo ni gitau agoka akamuharukia thiini wa thukuru icio cia missionaries tondu mathondeka thibitari na macoka mathondeka thukuru indo icio ciere nicio ciahuthikire gututindika nginya hau tukinyite na koguo thukuru ndiari undu ungi thukuru yari ya gutigirira tondu ni system ya kuruta kiria gi thiini waku uingirio kindu kingi na koguo gutire mundu ungiikarira giti giikarirwo ni ungi matombo maitu tombo witu wona mundu atuika mundu mugima tariu ndagika eno ungindwara cukuru no nemwo no ungitwara mwana wakwa ni wakinyukia koguo ungienda nie gugatha rucio rwakwa ukaga ukadua munene na wona wadua munene ri ugacoka ukahoya ciana ciakwa igoka thukuru yaku wona cioka thukuru yaku ikanjiriria kumenya maundu maku ikarigwo ni maundu macio uguo ri muthungu nigetha akinye haha riu akinyite ndagika eno ri anyitire akaindo icio agitua andu amwe anene ni tuli mundu urari the former attorney general wetagwo Mugane wa Njonjo
Njonjo etagwo njuthi ya njonjo no njuge itegũconoka ndorete kamera ĩyo ũguo atĩ maitũ wa mbũi etagwo wa mbũi wa njonjo wa njahure na kuoguo ĩyo nĩyo family ĩrĩa oimĩte na kuoguo ngĩheana ũhoro ũcio mũgũnda wao ũrarĩ harĩa Mũcenga matanathiĩ kũrĩa Kabete kuoguo cibũ Njuthia rĩ aumĩte nyũmba ĩrĩa maitũ aumĩte na kuoguo ndirarĩrĩria ndeto itoĩkaine mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩrũthĩrĩria family iria ciugaga maithe mao nĩo matuirwo macibũ ciana ciao igĩtwarwo thukuru nigetha ithiĩ na mbere gũikarĩra andũ arĩa na kuoguo rĩ dini nayo ĩrute wĩra wa gũthambia kĩu gĩothe kiuma thĩiniĩ ĩkĩre kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa gũthambio kũrĩa kwa ũndini rĩ tondũ he ngũrani ya ũngai na ũndini ũndini ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ doctrinal morutani maya marũrũ maramakia kanitha atĩ ũndũire nĩ ũrarutana morutani marũrũ rĩ nĩ tondũ naguo nĩũĩ ũkoragwo na morutani marũrũ na nĩkĩo gĩtũmaga wona mathiĩ theology rĩ mathomaga maũndũ maingĩ mũno ma Ngiriki ũgathiĩ ũgakora nginya poets angĩ a kũu Ngiriki andũ ta Homer ũrathiĩ ũgakora andũ angĩ metagwo ĩtagwo Gilgamesh the epic of Gilgamesh andũ acio mathiaga kũrutwo poetry icio cia Ngiriki nĩkĩ nĩ tondũ Mũngiriki nĩoĩ kũdominate nĩoĩ gũikarĩra andũ tombo na nĩkĩo kĩratũma agathiĩ wona athiĩ gũthoma theology ageka the epics of Gilgamesh ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa internet download nĩ ũkuona poetry icio tondũ ũrendwo ũke wambe wonio ũhoro wa gũikarĩra tombo wa andũ no ti ũngai tondũ korwo nĩ ũngai matingĩrathiĩ gwĩka maũndũ ma mũthemba ta ũcio na kuoguo rĩ maũndũ maya mothe tũrarũĩra ndagĩka ĩno rĩ nĩ kĩrĩa tũrenda kuuga ũhoro wĩgiĩ magongona tũkerwo ndũkae kũruta igongona tondũ igongona nĩ rĩarutirwo mũtharaba-inĩ ngorora kamera ĩno ngwĩre korwo maithe maitũ matiarutire magongona mau mũrarega bũrũri ũyũ ũngĩtũraga mũthũngũ na nĩ mũronire South Africa anyitire wĩyathi oro rĩu 1991 aregeire kuo thĩ ng'ima ĩrageria kũmoigĩrĩria na matingiuma kuo kuoguo mũthũngũ angĩtũraga gũkũ tiga magongona mau na kuoguo rĩ ũngĩciria hĩndĩ ĩyo rĩ korwo andũ a South Africa maroigire matikũrũĩrĩra tondũ Jesũ nĩ amarũĩrĩire rĩ tũngĩrĩ atĩa ũguo na njĩra nguhĩ rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩho no mũhaka ũthambie tombo wa andũ na kuoguo mbara ĩno ĩragucanio ya magongona rĩ no mũhaka mbara ĩno ĩngĩgucanio ũguo ya magongona ĩkururanie nĩgetha magongona marĩa makomio na kuoguo rĩ ũngĩrũthĩrĩria nĩ ũkuona dini it is a new form of colonization tondũ nĩ tombo ũrendwo ndũkae gwĩciria beyond ũguo nĩkĩo mũndũ aroka akoiga Ibrahimu nĩ gũtwara atwarĩire mũndũ ũgwĩtwo Bethuel kĩrathimo nĩgetha anengerwo Rebeka na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ wakua mũirĩtu wa gĩtaũ ndũkae gũthiĩ kũracia ũtware iheo ngakĩrigwo kaĩ mũtakĩrĩ mũrakĩrutwo rũthiomi rwa Kĩyahudi mũtigane na rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ tondũ korwo ithuĩ tũraria Gĩkũyũ na inyuĩ mũkaria Kĩyahudi mũtingĩraigua ũrĩa tũrauga na ithuĩ tũtingĩraigua ũrĩa mũrauga rĩu niĩ wona ndarũthĩrĩria it is a new form of colonization kuoguo nĩ tombo ũthiĩte na mbere na kũgiũo na kuoguo rĩ kĩrĩa dini ĩmĩkaga sure atĩ nĩ ya demonize atĩ nĩ yatua kĩndũ kĩ magigi kaũndũ gothe ka ũndũire nĩho haratũma ũkona gũtikũnyuo njohi nginya mũndũ akarũgama akoiga wona gĩkĩ na wona gĩkĩ kĩngĩ kuoguo rĩu njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ andũ acio matikahota kuma nĩ gũtigĩrĩra tombo wao nĩ wenda thĩna atĩ andũ arĩa me mũhuro wa riũa makerwo nĩ maraiya Ngai na kuoguo matware mĩhothi yao andũ acio makerĩrwo njĩra cia thahabu no gũkũ tũrĩ ogera maramu ũkĩhihinyagwo nĩ mbaa ĩkoragwo gũkũ ũtarĩ iratũ nĩgetha ũkagera njĩra cia thahabu matu-inĩ kuoguo wona wanjĩrĩria gwĩciria aca niĩ ndirenda njĩra icio cia thahabu ndĩrenda gũikara wega gũkũ thĩ rĩ we ũgatuĩka wĩ mũgeri wa ngero na kuoguo rĩ ĩyo ĩkahũthĩka njĩra ĩngĩ dini nĩ hũthĩkĩte mũno thĩinĩ wa thĩ yothe kũhota gũcokanĩrĩria andũ no ngo nĩ kũrĩ andũ marĩ moragana mũno nĩ andũ arĩa manakorwo makĩrũĩrĩra dini tondũ ũndini wĩ morutani marũrũ mũno tiga morutani mau mũroiga ma ũndũire
ndingĩconoka ngiuga atĩ nĩgetha maũndũ mau ma ũndini makinyanĩre rĩ, then no mũhaka tuoerwo ikinya rĩa mũthemba mũna, na andũ aya no mũhaka makorwo he harĩa mathiaga kũhũra riboti, na koguo he ũrĩa mathiaga kũinamĩrĩra, na he harĩa mathiaga gũkinyia ndũmĩrĩri, na gũtiagaga kunda ngũtũme. Kunda ngũtũme nĩ iria twĩtaga njaguti, mũndũ wa kwĩrwo thiĩ mũtindane na gĩta ũmenye ũrĩa ĩkaga ũgoka ũgatwĩra. Na koguo rĩ, acio nĩo nao mokĩte makaruta mawĩra mahana ũguo. Ndikwenda tũthiĩ kũraihu mũno, no nĩ ngwenda tũgĩcoka ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ rĩ, nĩ ngwenda tũke tuone kanitha ikinya rĩu rĩngĩ ũkinyĩte rĩ, tondũ naguo nĩ woka na werwo rĩu ũhũthĩre. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Mũngeretha athire, amĩconi acio rĩrĩa mathire, na nĩkĩo abĩa ũcio mokire magĩũka mĩgumo-inĩ nĩgetha tũke tũharũkĩte, tũrekie ũngai witũ tũharũke ũrĩa. Na nĩ mũiguaga kũrĩa Tutho, kũrĩa gwa Karũri wa Gakure, oka aka kanitha harĩa mũgumo-inĩ nĩgetha mũndũ wothe one ti itherũ nĩ ũngai. Wona twaharũka twacokire tũgĩka atĩa? Tũgĩũka tũkĩahũranio, the divide and rule strategy. Rĩu koguo ikinya rĩu rĩngĩ rĩkinyũkĩtio mũno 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 nĩ rĩa divide and rule, na nĩrĩo rĩthiĩte na mbere. Na koguo nĩ ngwenda narĩo kũrĩkũrĩra maitho nĩgetha tuone tũgayanĩtio atĩa, nĩgetha tũhote gũkinyia kana tũhote kũgerera kana tũhote kũgwa mũtego-inĩ wa andũ aya. Ndũgathiĩ kũraya, tondũ wona wagĩthiĩ kũraya ndũkũhota kũgĩa na makinya marĩa ndĩrenda ũkorwo wĩ namo, na ithe witũ no egũthiĩ na mbere gwĩkũrathima nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria kĩrĩra gĩkĩ na